I forgave you a long time ago, and I will always cherish the good memories we shared. My only wish is that you find eternal rest. May your soul rest in peace. From your eldest son, Jack Githinji. Thank you so much, Kamau. That is Jack. His name is Jackton Kevin Githinji. Wanakaa USA na sister yake na mama yao. We also have a daughter, a brother, a sister to Jackton, and also she sent us a tribute, and I'll call Victoria, who is a cousin to her, Victoria, to read it for them. Please, Victoria, karibu. Dad, some of my earliest memories I have were when you will take my brother Jack and I to perform on the weekends. We will spend all afternoon playing, eating nyama choma, and drinking soda. Then in the evening, you will perform, sitting there with your guitar and with your guitar on stage, with everyone's eyes focused on you, was fun. That's when you were at your happiest on stage or in the studio. You gave me your love of music and social personality. I seem to recall most of the long drives we would make to Shags every few weeks. We would laugh, sing Kikuyu songs, especially Airetu Aruiro, and race other cars on the road just to pass time. Your kindness, easygoing spirit, your generosity, and versatility are the memories I choose to keep with me. Together with my sisters, Mercy Murugi Kuria, Ruth Wanjiko Gethenji, Wangare Wambui, Lona Wanjiro Njeri, and brothers, we will keep your legacy alive. I vividly remember the day that I last saw you in 2011. You didn't even open the door. You jumped out, being so excited. We talked and laughed until it got dark. I will forever remember that constant smile on your face. I can even hear you now saying, Okay, Mom, whatever you want. Rest in paradise, Daddy. May the Lord watch over us and never stop smiling, Daddy. It's not goodbye, it's see you later. Fare thee well, Dad. Yours, daughter, Kipusa Wayune, Eunice Barbara Wanjiko. Thank you very much, Victoria. Thank you. There was a small oversight. Uguo, andu aria mena this booklet, marona that part is not there. It was a small oversight, but we corrected it. Thank you, Victoria. So from there, tugwita mwaria murata wa family na muthuri uria ngwita tondu ngwita CDM aririe. CDM ti kuhitithania, CDM ni muini, ni mainaga na Wayuni, na rugano-ini ni mwaigua nginya uini wa Wayuni akianjia mari hamwe. And again, CDM is a great, great, great friend of our family. Na ucio ni undu ingiuga ndi na urume na ngimenyaga niguo kuri. CDM, karibu, say a few words. Hiuha hiuha, kana ni gukura. Karibu. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nyina wa Wayuni na family ya Wayuni ona neighbors arata a Wayuni inyuothe mũrega. Thiĩ na maũndũ maingĩ nguga niĩ tũrĩa maũndũ mathaa makĩhana mwĩrĩ wa kũmũgeithia njuge atĩ njoke njuge niĩ mwenyewe ndamenyire Wayuni mĩaka mĩrongo ĩna na ĩtatũ ĩthirĩte, 43 years, na tũkoretwo twĩ nake maũndũ-inĩ ma KRA, na ndake ndona andũ a KRA ha Rose, karibu, na tũgakorwo wĩra-inĩ nake, na nĩ tũramwendete mũno makĩria. No Ngai amwendete gĩ to wega tondũ wakĩmũmbire. Nĩ twĩtĩkĩrĩte ũndũ ũcio, nĩ tũbangĩte wega, twarĩkia igongona rĩrĩ, nĩ tũgũthondeka ukumbusho kana anniversary ya Wayuni, nĩ tũrĩmwĩra. Ndingĩikara thĩ itambĩte gwĩta athuri me haha arĩa makoretwo marĩ arata a Wayuni na twinaga nao. Wa mbere nĩ Peter Kigia. Peter Kigia, ũka hanini tureke mwetu tafadhali. Peter Kigia makoretwo marĩ arata mũno makĩria mĩaka mĩingĩ. Na he mũthuri ũngĩ ndona harĩa wa Ngogoyo wetagwo Kĩmũndũ Gĩkiuma. Nĩ mũkwenda ũke haha nake? Kĩmũndũ Gĩkiuma, James Home maingi tafadhali. Na tondu wa mathaa MC tutikwina, nĩ tũkũmera Tukwina kibugo kimwe kia rwimbo Wayuni niguo. Katu practice ya nini. Waino ndĩu nĩetigĩrĩte airĩtu a Rũirũ mũno. Rĩu nĩ wega o kũina hanini tuge atĩrĩrĩ, airĩtu a Rũirũ ĩ ngwĩre nĩ makũya marĩaga njĩthĩ mwaki ũgĩgakio hau. Ome wa mainge ena ngainera ekera tuwajeri. Asante sana, thank you very much. Ucio ni CDM Kiratu aya wa hamwe wa maingi na Kigia wa Esther. Ngumi karibu sana we ngwetereire nigetwite ni undu wa industry ya music. Please Efa Maina wherever you are, Chairman Tamco Sacco wherever you are, Efa Maina, yeah, uka nigetha nayo twaririe ciugo igiri niguo tuthie hau hangi. Karibu. Haya, kiambe wicirie. Haya, o giciragia please aria marakinya wale please ugethamba moko ugacoka ugoka na haha. Make sure umeona mikono kitambo ingia hapa. Karibu. Thank you very much. Tunashukuru watu wote wale wamefika. Pole sana especially kwa hao tumesikia watoto wake ambao wako ng'ambo. Poleni sana. But I can assure you, a day like today, tutakuja hapa, hii corona haitakaa milele. Tutarudi hapa kwa kiwanja, tufanye memorial hii kwa njia kubwa na kwa njia ya heshima. As we've heard, Efa Maina, the chairman Tamco Sacco. As Tamco Sacco, we take this opportunity to condole with the family for the sudden and untimely death of our very dedicated member, Jimmy Wayune. He was a generous man who willingly helped anyone in need. He believed in sharing and putting a smile on everyone he met. To keep his memory alive, Tamco Sacco is in process of forming a welfare arm which will go a long way in helping our members when the need arises. Jimmy was keen on investment. This is one reason he joined Tamco. The Sacco has managed to embark on a building project which once completed, our members will earn returns. We sincerely thank His Excellency the President for his support that we have received through the State House Kinuthia Mbugua on behalf of the funeral committee. Asante sana Rais. Kweli sheria, na tunashukuru sana Ministry ya Health na wale wote wamefanikisha hii jambo. Ti kwenda tungienda muno gwitugutania ni mũĩ ũrĩa tũthiaga tũgeka, tondũ Jimmy ararĩ mũndũ mũkeni, ararĩ mũndũ wendete andũ mũno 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 mũno. No mũthenya ta ũmũthĩ mwaka ũkĩte nĩ tũgeka memorial nene mũno ĩtongoretio nĩ Tamco Sacco, tondũ tũtingĩrĩkia maũndũ, tondũ corona ndĩgũtũra milele. Nĩ tũkũrũmĩrĩra watho, nĩkĩo tũrathiĩ na ihenya. No aini arĩa maingĩrĩte haha ũkai ndagĩka ĩmwe nĩ ũndũ wa mathaa, tondũ nĩ tũra requestwo na nĩ wona nĩ tũra stream live, na nĩ ndĩra requestĩte atongoria aitũ ona ũmerorere. Haya, aini ũguo mwerwo, please, ikai Please faster, come. faster, faster. Sovinga wa Viviana. Aini othe, spokesman Matongoria. wakwa, Yes. my deputy, kujeni tafadhali. Reke tũthiĩ ihenya ihenya. Na inyuĩ aini arĩa mwĩ kũu nja, mũtikaigue ũru, mũtikarakare, tũtikamenane. Nĩ wega kũrũmĩrĩra watho. Nĩ ma nĩ mũkũigũirwo itĩ, no he andũ mokire makorwo maikarĩire itĩ, na mũndũ nĩ mũndũ, tũrekanĩre, tũtigathiĩ kũrũa. Corona nĩ gũka yũkĩte na nĩ ĩgũthiĩ tũtige. Haya, na na tũkĩige speed ka distance kidogo, Mũige, tũtigakĩgũthwo. keep distance kidogo kidogo, ũrĩa Akĩthutha. twagĩrĩire. Ĩĩ, ũguo njĩtĩkĩria onokorwo program ndĩgĩũkĩte wega, Tũtige gũkuhanĩrĩria mũno tafadhali. My spokesman Ben Githae, ta tũtwarithie hau na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa, tũtikahĩtie. Thank you, Mr. Chairman. Njĩtagwo Ben Githae, spokesman wa Tamco Sacco. Rungu rwa chairman Efa Maina na munini wake Kigia wa Esther, na ĩtũkĩte nĩgetha tũmanĩrĩrie na family ya Wayune, na nĩtũkenete nĩ tondũ wa ũrĩa na inyuĩ mũkĩte mũgatũnyitĩrĩra hamwe na family ya Wayune, na thengiũ mũno media, na nĩ thengiũ aini nĩ tondũ wa kwĩrutĩra. Ithuĩ tũthiaga ihenya ihenya tũkegweta narua, ta rĩu nguga ũrĩa nyinaga, no weterere andũ anyu marege gũgũteithia, nĩ mũrĩcokagia wĩtagwo Ngai ĩ. O nĩ ũguo, na mũgacoka ũkahũra karũhĩ, ona ũsanitizĩte hũragĩrwo mũini o wothe rũhĩ. Na tũkwambĩrĩria na mũtangathi wĩ haha twendete mũno wĩtagwo Mzima Mzima, o kwĩgweta na rwĩmbo rwaku. Na atangathi arĩa nao twĩ nao nĩ twĩna Kajimi harĩa ũka, na twĩna mũrata witũ mũno Don Sina wa itũra rĩrĩ, onake nĩ wega tũmũtambũre. Mzima Mzima na Njogu wa Njoroge mũheshimiwa, no mũgũtũgeithia. Iyũkia irũgeithi ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ famĩlĩ ya Wayune, manjĩtaga Mzima Mzima mũthoni wa Wainaina, mũtangathi wa Kameme FM, no no niĩ ngũinĩire kanitha-inĩ no ngoka, mũbĩa niĩ no ngoka, mũthenya barigici ashirika meroreire, eterera kisanga niĩ no ĩka nĩguo maikare moĩ mũbĩa we wĩ wakwa. Haya, narua narua hena mũtangathi twendete mũno wa mũciĩ wa Kinyarĩ. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo wa mũciĩ wa Kinyarĩ, aka barothi wa kĩrĩgĩrĩro, ndutaga na Kameme FM tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho, na ndĩrĩ o mũini, nĩ nyinĩte rwĩmbo rugaga oya ithenya rĩaku mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega. Asanti, ndikwenda kũiga mũthuri wĩ haha mũno, nĩ mũrona ngoma nake nĩ arendete gũka na kĩũndũ, no nĩ mũhote. Sofinga wa Bibiana. Mũrĩega, Bwana asifiwe. Njĩtagwo Sofinga wa Bibiana, gũkũ nĩkuo gwitũ, na ithuĩ tũriganĩtie haha na Wayuni. Nyĩmbo nĩ nyingĩ. Gũkĩa nũgũkĩa na kinya ĩ mĩtĩ yothe nĩtenderaga, o mũtĩ nũgũya rũgĩre tindirũkage karinga thĩ. Wa gaka nĩ kanyu ga gwĩciarĩra, kaugĩrei ngemi wega ga gũkũ kĩganjo. Ngaruiya Junior, twambe tũke he Ngaruiya Junior, werigia nĩ ũrĩtũinithia kĩgoco. Haya, tũke he Timo na Mbũrũ. Mũrĩega inyuothe, ona ni ndĩ mwega, ndĩ mũrata wa Jimmy mĩaka yothe, na nginya nyĩmbo ici arainĩte ciothe cia thutha, Karenjũ, Sururu, na niĩ ndĩramũinithagia. Koguo nĩ tworirwo nĩ mũndũ wa bata mũno, na Ngai ahe famĩlĩ yake hinya. Ona ithuĩ aini nĩ tuona tũrĩ orĩre, tondũ John akua mĩeri 10 ti mĩthiru, rĩu ningĩ nĩ Wayune, karĩ kĩ tũrenderwo. Niĩ ndĩrakwendete ta mũcere wa nyama, kana ngũkũ ĩna mũchuzi aromati, no wakĩhiũhire o ta thubu wa mwonjo. Kenginyi hau. O kũgweta rwĩmbo tu na rĩtwa. Ndikũmaka nĩ thĩna wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩguo ũgatuĩka ũira wa rũciũ kũrĩ andũ. Inyuĩ mũnjorotaga na kara nĩ thĩna, kwĩ hĩndĩ mũkangeithagia wega na gĩtĩo. Njĩtagwo Eunice Mwangi. Ũyũ reke njarie ngwete ũndũ wake hanini. Jack Sam Kĩbandĩ ũkana haha, nĩwe marĩ na Wayune mũtino-inĩ, agĩtharwo, na mũrona nĩ muohe guoko hanini o hanini tu, no nĩ tũhũrĩrei Jesũ rũhĩ tondũ no aragĩtũtigĩirie ũmwe matinathiĩ rĩ. Thengiũ, geithia andũ. Njĩtagwo Jack Sam Kĩbandĩ na ndĩ mũini. Wayune ararĩ mũrata wa hakuhĩ, na ona harĩa ngiugaga atĩ hatuwezeki, reke ndigĩrie hau chairman. Haya, Kenya thiĩ ningĩ harĩa atangathi Njoki wa Mbũrũ na Kajimi, o ũrĩa mũkaga mĩtambo-inĩ ya gũkena, mũgeithanie mwĩ hamwe. Mũrĩega, Bwana asifiwe, Mwathani agocwo. Njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ, toguo mpendwa anjĩta, na ndutaga wĩra station ĩtagwo Gũkena FM, Na nĩ ngwenda gũkinyia ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya mũndũ gwĩtwo Jimmy Wayune. Na reke ngwĩre matukũ ma mũndũ nĩ magere nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na ngwĩciria magĩkinya ihinda rĩamo hatekũmakania ũrĩa Ngai egũka no gũtua tuaga ihũa ta rĩrĩ tũmũigĩrĩire ithaka ũguo. Na tondũ nĩ aronire Jimmy nĩ agema mũno wa kũigana kũinũka no tugire arohurũka ũhoro. Na bamĩrĩ Ngai witũ arothiĩ na mbere na kũmũhe thayũ. Thank you na Ngai witũ amũrathime. Mũrĩega mwathani agocwo njĩtagwo Kajim Ndonda wa Banana tũrutaga wĩra ceceni-inĩ ya Gũkena kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4. Ngai amũrathime. Asante sana mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa ndĩrenda kũrehe nĩgetha njoke ndehe Njogu wa Njoroge nĩ Lady Wanja, nake nĩ akoretwo na nĩ sister ya Queen Jane, nyĩmbo hakuhĩ ciothe cia Wayuni nĩwe wanakorwo akĩmũinithia. Gĩkuũ nĩ kĩndũ kĩrĩ ruo ũyarĩ mũndũ ũrĩa watigwo nĩ tondũ mũkui ndarĩ kĩeha ũcio athiaga kũhurũka. Ke njuge nĩ tũgũthĩtwo mũno na tũtirahota kwaria ũndũ ona tũtirĩ na hinya wa kwaria tiga Ngai ũgũtũteithia. Thank you. Njĩtagwo Lady Wanja nĩ kũina nyinaga. Twarora thimũ-inĩ citũ nĩ tũrona twĩ live thĩinĩ wa Facebook live tũgereire kwĩ mũtambo wa Njogu wa Njoroge HSC na nĩwe ũtũteithĩtie na maũndũ mau mothe na agatũrũgamĩrĩra. Njogu wa Njoroge, geithia andũ. God is good and all the time. Wa mbere James Walter Githinji Jimmy Wayuni twamenyanire nake kũgerera my late brother John D. Matthew na nĩ twaceraga kaingĩ ona kũndũ megũthiĩ ndaci nĩ twathiaga hamwe kũgerera De Matthew na Wayuni na erĩ nĩ marĩkĩtie gũtũtiga na magatũtiga na njĩra ĩhanaine. Ũrĩa tũkuga tu no kũria Ngai witũ athiĩ na mbere na gũtũgitĩra na atũmenyerere rĩu kahinda-inĩ gaka ũhoro wĩgiĩ mĩtino ĩno ya bara. Ngai wa muoyo aromũrathima. Wayuni mũndũ ũgwĩtwo wa Edu agĩtũgeithia Jeff Kuria wa Inoro nawe ũkuhĩrĩrie nĩgetha tũrigie na Thigongo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo ithe wa Edu arĩa makĩnjũĩ nĩkoragwo thĩinĩ wa Central Cinema Inoro TV na Wayuni ararĩ mũrata wakwa. Thengiũ mũno. O nderwo Jeff nĩ aroya rĩu reke nyambe ndĩmũhe awa ũrĩa ũtũmentete hakuhĩ ithuothe na akarera nĩwe warera Wayuni wa Runyuni nao matũnengereria kĩgia nake atũrera na ti ũngĩ nĩ baba witũ DK wa Maria. Mũrĩega inyuothe. Marĩtwa nĩ ũguo mwaigua DK wa Maria. Aini rĩrĩa ũmwe athiĩte nĩ ngoragwo hũrĩkĩte ndamenya aingĩ ndĩmetaga arutwo akwa na Wayuni tũrutanĩtie kũndũ kũnene mũno no tondũ Ngai akĩenda ekaga ũrĩa ekwenda rĩ nĩ tũrĩirio nĩ mũndũ ũrarĩ mwega mũno nĩ aratũcokanĩrĩirie mũthenya ũngĩ na twacemanirie gwakwa na akiuga ekwenda tũrore aini arĩa akũrũ na rĩu gũkĩario ũguo gũgĩtuĩka atĩ DK rĩ nĩ mũkũrũ koguo mambire gũka gwakwa koguo mwĩtĩo wakwa nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩmũĩ nĩ ahurũke ũhoro tondũ Ngai ĩkĩte ũrĩa ekwenda. Tũtikwenda kuga maũndũ mangĩ maingĩ mũno ndingĩhota kwaria makĩria ma ũguo. Ngai amũhurũkie harĩa hega. Amen. Haya nĩ wega mũno tũhũrĩre baba witũ rũhĩ rwega ũcio nĩwe warera aini othe mena Kamaru na rĩu Wahome wa maingĩ ũka ũgwete ũndũ o kiugo kĩmwe tu ndamũtiga mũrĩ atatũ ũguo tondũ mũkĩrĩ atongoria aitũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩu niĩ njĩtagwo Wahome wa maingĩ na maũndũ nĩ marĩtio maingĩ mũno tondũ Wayuni rĩrĩa twamenyanĩte mũigua akĩambĩrĩria kũina etagwo Kũhũrĩka Brothers nĩ hĩndĩ ya tene mũno na maũndũ marĩa maretio ma Wayuni ndikwenda gũcokera. Niĩ njĩtagwo Wahome wa maingĩ na ndainĩte hĩndĩ ĩmwe ndĩ kamwana kanini maitũ nĩ anjĩraga ũũ kũra mũriũ kũranga na ihenya we Nĩũkandirithio kũrũ gwĩcira yune nĩtwamũinagĩra rwĩmbo rũu rĩrĩa tuoka na Wayune gwake ona tuoka ũtukũ no twamũinagĩra tũkanyuaga cai kũu. Thank you. Wayune ũroma makaga kuraga. Nĩ wega CDM onakorwo nĩ ũkwarĩtie gweta ũrĩa ũinaga niĩ kwanja nĩ ũĩ ndĩ fan waku mũno rĩrĩa ngũrota ndotaga nawe o karĩa ũkũigua gweta andũ makuone. Thank you Ben. Ndigũcokera ũndũ maũndũ maingĩ tondũ nĩngwarĩtie mbere ĩyo no nĩngwenda kuga tondũ ndona andũ a thirikari makinya Ben na inyuothe mwĩ gũkũ nĩ wega mũno ũguo ndikeuga atĩ nĩ mũkũrũ. Thirikari itũ ĩciragie kũrora aini rĩrĩa me muoyo gũkĩra gweterera rĩrĩa mũndũ arathikwo tondũ kwĩna ona act yugĩte ĩtagwo Heroes Act no njũrie mũno ũhoro ũkinyire thirikari mamenye makamĩhũthagĩra andũ me muoyo handũ ha kũina getha uga nĩ bani wakwa na bani yakwa nĩ aingĩ mũno gũkũ kũmena ũrĩa rũmwe na ihenya mũno rĩrĩa ngũrota ĩke mũtarũi. Thank you very much. Rĩrĩa ngũrota ndotaga nawe na rĩrĩa ngũina ngakũinĩra rĩrĩa ũgũcera tũgathiĩ nawe Njoni mwendwa na wandiga ĩndĩ ĩndĩ nĩgoka. Nĩ ũguo nĩ ũguo nĩ mathiko ma Wayune. Asante sana Ben. Thank you. Ũrĩa ũngĩ ndatigia nĩgetha njoke he chairman nĩ vice chairman witũ ũgwĩtwo Kĩgia wa Esther wa mũciĩ nĩ woka na rĩu tũtikĩrũgaga protocol nĩngĩtĩĩte protocol ngwamba gũkĩgeithanie nĩgetha tũgĩtigĩre atongoria. Mwathani agocwo Ngai anenehe. Ha marĩtwa njĩtagwo wa mũciĩ wa Beni nĩ ngoretwo ndĩ music industry. Wayune nĩ ararĩ mũrata wakwa nĩ niĩ twainaga nake. Wayune nĩmenyete ũtũire ũhenagia ũtũire ũhenagia no niĩ ngoro-inĩ yaku ngakĩrigwo ũhenagia nĩguo wĩgune nake. Wayune hatirĩ ũndũ ũndeagĩra kahinda thutha ũnde nĩ niĩ twainaga nake na no niĩ njĩtagwo wa mũciĩ Benson kana Gacungwa wa gĩthingithia. Ngai amũrathime. Ngugaga ũrĩa ndĩrenda gwĩta nake is a great mentor niĩ nĩ anderete mũno ndane Kamaru angĩra kũrĩa gwitũ Gatũndũ ngĩthĩa mũtu hakarĩ wanu acokire akĩnengera na moko-inĩ ma mũthuri ũyũ agĩtuĩka my boss na hĩndĩ ĩrĩa nani ndakĩgimarire magĩkĩnjĩra ũndũ nĩ ũramenya maũndũ ũgatũkuonia ũrĩa maũndũ mathiaga nĩkĩo rĩu ũkĩonaga nĩ maheaga mweke ũyũ nĩwe vice chairman witũ na ti ũngĩ nĩ Kĩgia wa Esther. Nĩtũmũhũrĩre rũhĩ our vice chairman. Mũrĩega inyuothe mũrĩega mwena ũyũ. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Kĩgia ũguo mwerwo na rũgano rwa Wayune nĩ rwĩyandĩkĩte na rũkeheana ruo rwene koguo gũtirĩ maũndũ maingĩ tũngĩongerera no tugire ũguo Ngai aronire nĩguo kwagĩrĩire na tũtingĩruta Ngai mahĩtia kana tuge atĩ nĩ tũrakua na ihenya kũrĩ ona andũ angĩ marakua to aini. Ũguo maya nĩ maũndũ ona ithuĩ noho twerekeire twagĩrĩirwo no gwĩtĩkĩra ũguo kũrĩ na tũcokerie Ngai ngatho na makĩria ma ũguo tũikare tũĩ gwĩthamba nĩ wega hĩndĩ ĩno ya corona na ona gwĩkĩra mask na gũikara distance ta ũrĩa twĩrĩtwo nĩ thirikari itũ nĩgetha tũtikae gũkĩgwatania mũnyamũ ũyũ ũretwo corona ĩretwo COVID-19 ĩ tondũ mwaga kwĩcunga COVID-19 twendioka nyinaga woi nĩ wateire njeri gaitũ ĩ njeri gaitũ na ũrĩa wakagurũkĩtie ĩ wakeraga. Thank you mũno na niĩ nĩ ngũcokeria chairman gakero gaka Na itanamũcokeria njuge gũkũ nĩ Gatũndũ na nĩkuo nyumĩte. Sofinga akoima, Wayuni akoima, ona mũtongoria witũ wa bũrũri nĩkuo oimĩte, na ihinda rĩrĩ tũmũnyitĩrĩre nĩgetha ahote kũhingia kĩoneki gĩake. Na mũndũ ndahũragwo na kũu nja agakorwo arahũrwo nginya mũciĩ. Ithuĩ twĩ haha tũnyitĩrĩre mũtongoria wa bũrũri ta aini, nĩ tũĩ wĩra ũrĩa mũnene mũtongoria wa bũrũri atũrutĩire, na gũtirĩ mũtongoria ũngĩ wa bũrũri ta Uhuru Muigai wa Kenyatta wanakorwo akĩnyitĩrĩra industry ya ũini. Tamko ĩno nĩwe ũramĩhandire na aramĩrũgamia. Koguo tũnyitĩrĩre mũthamaki na atwĩra tũrore rũgũrũ, tũrore nĩgetha cioneki ciake ikinyanĩre. Ngai witũ amũrathime. Ngaruiya Junior nĩ ũgwĩtwo nĩ chairman hau hangĩ hakinya, King of Kĩgoco. Karibu sana chairman, thank you nĩ mweke ũcio. Thank you. Tũngĩaga gwĩka ũguo no ngorwo ndĩkĩrĩ chairman ũtaramenya nĩ chairman waũ. Nĩ ngwenda gũcokeria radio ciothe na TV ciothe iria supportete maũndũ maya. Thank you so much Gũkena, thank you so much Inoro, thank you Kameme, arĩa othe mũnyitanĩire na ithuĩ, inyuĩ mũkire amemerekia, we thank you so much because twĩna ihinda inini, nĩ ihinda iritũ, no at least andũ aitũ, macambĩki maitũ na andũ arĩa othe me kũrĩa marĩ nĩ marakinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Thank you so so much. Another thank you nĩ kũrĩ kamĩtĩ yothe, ta rũgamai hau mũrĩ, mũtigũka haha. Kamĩtĩ ĩrĩa tũracemanagia kũrĩa bypass, mũndũ wothe ũrokaga harĩa bypass, ĩ rũgamai na igũrũ, rũgamai, rũgamai, kamĩtĩ na andũ arĩa othe tũracemanagia bypass. Thank you very much. Nĩ tũĩ angĩ nĩ mahingĩrĩirio, ona wĩ nja ũiganĩre, ti kwenda gwitũ, nĩ kanyamũ gaka. Na nĩ tũkũ break barrier ĩno nĩ ũndũ wa mwathani. Rĩu ikarai thĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria King of Kĩgoco, ũka tũine rwĩmbo rũmwe tondũ ndĩrona ta tũrorete kanitha-inĩ, nĩgetha raini yakwa tũmĩhinge na raini ĩyo tondũ nĩ tũratindĩkwo kĩmathaa. But the promise is memory ya Wayuni no nginya tũgoka kĩwanja gũkũ memorial tũine, twĩtugutanie, atongoria aitũ haha moke mahote kwaria tondũ ũmũthĩ ona no makĩremwo. Macambĩki maya maitũ mahingĩrĩirio nja, inyuĩ mũratwĩrorera, ici mbaria itigũtũra nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai, corona nĩ ĩgũthira. God bless you all. God bless Tamko Sacco. Asante sana. Thank you muno chairman. Tamko Sacco Eva Maina. Ndecia nĩ tũthiĩte wega. Nĩ ngwenda twĩna representative ũmwe wa KRA kũrĩa Jimmy arutaga wĩra. Na nĩ auma arie kiugo kĩmwe kana igĩrĩ. Ndiĩ kana e hakuhĩ. Ya, karibu sana. Nĩgetha ũtwarĩrie ciugo igĩrĩ. Nĩ tũĩ mũkoretwo na wĩra na wĩra-inĩ nake kahinda kanene. Na ona inyuĩ mũrĩ ona igũtha. Karibu sana. Mũrĩega inyuothe, mũthenya wa ũmũthĩ ha marĩtwa njĩtagwo Rosemary Jerry wa Mũrĩithi, na twĩ gũkũ ta KRA tũkĩte gũcakaya na bamĩrĩ ya Jimmy Wayuni. Jimmy Wayuni nĩ tũrutanĩtie nake wĩra mĩaka mĩingĩ, toguo mwaigua aingĩrire kahinda na tũkoretwo nake mĩaka ĩno yothe, na nĩ mũndũ tũrendete. Ndũgamĩte haha njũkĩte na ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ na kũrĩ arata othe a Jimmy Wayuni. Ararĩ mũndũ mwende kuma ũtongoria-inĩ wa KRA, Kenya Revenue Authority, kuma Commissioner General Thimburu, kuma Commissioner wa Customs and Border Control Department, nĩ atũma na ndũmĩrĩri ĩyo ya macakaya. Na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngwenda gũthoma tribute ĩrĩa twandĩkĩte rũgano-inĩ rũrĩa tũkoretwo twĩ naruo kuma rĩrĩa Jimmy aingĩrire Kenya Revenue Authority. Na ngũthoma na gĩthũngũ. The late Jimmy Githinji joined Kenya Revenue Authority in 1982 as an assistant examining officer in Customs and Border Control Department. He rose through the ranks to the position of a manager, and that is when as he was retiring. James worked in various stations within the country, and lately at the Inland Container Depot, Embakasi, where he was working until the time of his retirement on 31st January 2020. I was actually, we were working in the same station with him. During the period, he served the authority. The late Wayuni was a hardworking, honest, and a dedicated officer who upheld professionalism while dispensing his duty. The news about his demise on 27th of May 2020 was received in the authority with shock, sorrow, and disbelief. Wayuni will be remembered in the authority as a very cooperative, supportive, reliable, jovial, and a charismatic team player, whose commitment for duty for the 38 years he worked in customs was outstanding. Over the years, Wayuni participated in drafting and shaping various customs tools, such as the East African Customs Management Act, the regulations, various routine orders, memorandum of understanding, work procedure manual, training material, and other customs legal instruments. Wayuni productively participated in various regional and international forums, including COMESA, World Customs Organizations, and many others. Wayuni's parting shot to his fellow colleagues when he retired in January, he wrote a very long quote, but the last words to that quote were, "I cannot regret my life as a customs officer. As it is written, man, you came from soil, and to soil you shall return. I feel happy to return to my people, still a strong man. May God bless you. May God bless customs." This was very strange because that was the last quote he quoted on the last day that he worked with us. Indeed, as Customs and Border Control Department, and in particular, and as KRA, we have lost a very valuable officer. I'd like to just inform all of you, even as he retired, we still felt we needed his services further, and he had actually been admitted to come and train at our training institute, KESRA, so that he can impact young people with the knowledge that he had. But this was never to be because God chose to take him away from us. At this time of sorrow, on behalf of the management and staff of the Kenya Revenue Authority, I send sincere and heartfelt condolences to his family, relatives, and his friends. I am certain that the firmness of the love that you share with each other and for James, you will get through this difficult time. We pray that God grants you strength, comfort, and a spirit of endurance during this trying period. For Jimmy, sing with the heavenly angels till we meet again. Mwathani aromuhurukia handu hega. Ndĩna twĩna ngatho na no tũgũthiĩ na mbere na gũcakaya na nĩ twakena nĩ ũguo chairman auga atĩ nĩ tũkũbatara gwĩka memorial ihinda rĩu rĩakinya, and we want to promise you tũkĩte tũrĩ andũ atano na no mũrũgame muoneke harĩa mũrĩ representatives a KRA, but when that comes for the memorial, we are going to come and join the family and condole with the family further. Thank you. Thank you very much, Jerry. Asante sana. Nĩ ũndũ wa gũka gũcakaya na ithuĩ na gũtũmĩrĩria. Gwĩciria tũrorete kũrĩkia mwena wa mĩario na mĩena wa mĩario ngwendaga kũhinga na Boniface. Boniface Muthama e haha. Boniface Muthama e hakuhĩ. Okay, ongorwo ndarĩ hakuhĩ, Boniface Muthama nĩ aratũmĩtwo nĩ andũ meĩtaga Metropolitan National Sacco na nĩ mararehe rambirambi ciao kwĩ famĩlĩ ya Jimmy na magakiuga Jimmy ararĩ mũmemba wao na Nĩ maroiga hangĩkorwo twĩ family ũndũ wothe tũngĩkorwo tũkĩenda kũmenya ũkoniĩ relationship yake kana ũnyitanĩri wao na Metropolitan National Sacco, me tayarĩ gũteithania na family na ũrĩa wothe tũngĩenda. Na ngwĩciria marũa macio magacainwo nĩ mũndũ ũretwo Christopher K Karanja, na nĩwe chairman wa sacco ĩyo, na tuge nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũcakaya hamwe na ithuĩ. Ngwĩciria tũrorete kũhinga mwena-inĩ wa mĩario, na itanarĩkia nĩ ngwenda recognize atĩ twĩna atongoria various, atongoria anene, atongoria a itũra rĩrĩ rĩa Kiambu, rĩa Gatũndũ, na nginya nja wa Kiambu, na twĩnao haha. Na ndĩna ma mararĩ arata a Wayuni, na ngwĩciria tũgũkorwo twĩkĩte ũndũ ũrĩa kwagĩrĩire kũma recognize na kũgweta kiugo haha. Na ngwĩcirĩtie nĩ ũndũ wa hihi kũrigwo nĩ ũrĩa protocol ĩthiaga, ndikwenda gwĩka ũndũ gũcoka njĩrwo anga nĩ njĩkire kaũndũ fulani. So I would like to take this opportunity, invite take this opportunity ni invite DCC is in charge wa Gatũndũ, na DCC ni egũcoka twĩna nginya county commissioner gũkũ na atongoria angĩ, na ngwĩciria kuma hau nĩ egũtũ direct ũrĩa tũgũthiĩ arĩkia nĩgetha tũcoke kanitha-inĩ tũkĩambĩrĩrie. DCC, karibu sana. Asante sana MC wetu, waumini na waombolezaji wenzangu, waongozaji wa kanisa, viongozi wetu na wanako hapa, Women Rep Murang'a County yako, our local MP, our county commissioner, na wananchi wote kwa ujumla, hamjambo. Mimi naitwa Stanley Kamande, mimi ndio Deputy County Commissioner wa hapa Gatodo South. Nimeshikwa kigafra, sikuwa nimeambiwa nitashiriki, lakini ningependa nifanye kwa haraka iwezekanavyo, manake mkikumbuka bado tunazingatia maagizo ya Wizara ya Afya. Kwa hivyo wale ambao watapata nafasi, tafadhali ni wachache na waitumie vilivyo na dakika moja tu ili tuweze kusonga mbele. Ningependa chukue nafasi nimwalike mbunge wetu wa hapa Gatondo South, Mheshimiwa Moses Kuria. Karibu. Na pia atachukua hiyo nafasi atujulishe wanasiasa wenzake ambao wameandamana naye. Karibu mheshimiwa. Asante sana bwana DCC. Familia ya mpendwa Jimmy Wayuni, bwana County Commissioner wetu bwana Wanyanga, Deputy Governor Joyce Ngugi, rafiki yangu mheshimiwa gavana wa zamani Gavana Kabogo, na mheshimiwa Sabina Wanjiru Chege, mbunge wa Murang'a, na watu wote ambao tumefika, hamjambo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tutikwaria mũno tondũ nĩ mũramenya ũrĩa kũhana inyuothe, koguo nguoya kamweke gakuhĩ mũno ndĩmũmenyithie ageni atongoria twĩ nao. Bwana DCC hawaitwi wanasiasa, wanaitwa viongozi. Sasa so wacha kwanza ni mwalike kiongozi gavana wa zamani Gavana Kabogo wasalimie kwa dakika chache, alafu tuendelee namna hiyo. Na pia niseme MC wetu hapa Pastor Githongo ako katika ile, unajua mimi hapa tunasema tuko na coalition government. Mimi naongoza serikali ya hapa chini na wao wanaongoza ya huko juu, kwa hivyo yeye leo ako upande ule wa Kigongona. Asante. Karibu gavana wetu. Jina Corona Rukamaka. Asante, asante sana Mheshimiwa Kuria. Kwa jamii yote ameenda zake ndugu yetu Wayuni, watu wote wa jamii hiyo na marafiki, hamjambo siku ya leo. Mimi nimekuja kama wale wengine ili kuweza kuleta rambirambi zangu mimi mwenyewe, jamii yangu na kwa jumla familia yote yetu ya mzee Kamau Gitau. Mimi nilimfahamu sana huyu mwenda zake tangu miaka mingi huko Mombasa, akiwa huko customs na mimi nikiwa nafanya biashara. Pia nimekaa nikimuelewa yeye kama mwanamuziki, a very hard working good man. Tukiuge atia tiga mwathani niwe ugethaga, niwe wetitie Wayuni, na tutingĩmũria kĩũria. No kuga kahinda-inĩ gaka ga COVID-19 gũtirĩ maũndũ maingĩ. Wa mbere nyambe njĩre arĩa menja poleni sana nĩ ũndũ wa kũhingĩrĩrio nja, no mu understand ũguo nĩguo kũhana tondũ mũrimũ ũyũ ti mwega. This disease is very serious. Na pia niseme kwa hawa ambao Mheshimiwa Kuria anasema ni viongozi, wengi wao tabia zao sio za viongozi. Tabia zao ni za wasifanye siasa, kwa sababu mtu ya siasa kazi yake anafikirianga uchaguzi ujao, lakini kiongozi anafikiria uzuri wa taifa kwa miaka ijayo. Tuwaulize nafasi hii sasa, siasa ipungue, tufanye kazi. Mheshimiwa Uhuru apatiwe nafasi amalize kazi yake, ni miaka miwili peke yake, afuate mzee Kibaki. Kwa nafasi hii tafadhali tupunguze. Mheshimiwa Kuria rafiki yangu, nendeni bunge mzungumze masilahi ya walio wengi wanaumia nyumbani kwa kukosa ajira juu ya janga hili la COVID-19. Ni ajabu wakati huu utasikia mnataka kuongeza ushuru, sijui kuna ushuru sijui inaitwa turnover tax, ambaye mfanyi biashara wa chini zaidi atozwe pesa wakati huu wa janga hili. Hayo mengine ya siasa tuachane nayo, wakati ukifika tutamenyana. No inyue mukoragwo icagi, inyue munegenaga mukoiga murahuthirwo mwithuraku. Kihinda gioka ndugetikire kuhuthirwo. Ikia kura na waikia uru, please shut up forever for the next 5 years, ndukananegene. Ĩ tondu tũrĩikagia kura tũgacoka kũnegena. Ndikwenda gũkĩria hau nĩ ũndũ wa gĩtĩo, no ũrĩa gũkĩhana, no irĩa na mbugi ona kũrĩ ũgwati. Gĩkĩ ti kĩhinda kĩega kĩa bũrũri. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcira cira wa gũteithia arĩa mena thĩna, arĩa matangĩhota kuona irio, arĩa marararĩra nĩ ũndũ wa kũhingwo wĩra. Kũrĩ andũ marutaga wĩra shift cia ũtukũ na rĩu matithiaga wĩra nĩ ũndũ wa curfew. Andũ aingĩ bũrũri, the economy of the country is on its knees. And all we can ask our leaders, especially the parliamentarians, go and legislate in a manner that you will be able to help Kenya move to the next step. About politics, let's leave it until the time for politics comes. Even if you want to change the constitution, do it in a manner that it will not cost Kenya unnecessary expenditure. You can do it in parliament. No ndigwĩciria niĩ harĩa we ũikarĩte atĩ ũreciria ũhoro wa katiba. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩciria ciana ikũrĩa kĩ, magacoka thukuru rĩ, magathoma rĩ, na tũgatigaga kuga ĩhĩ nĩ witũ ũrĩa. Gũtirĩ mũnjaruo ũmũthĩ hwaĩ-inĩ ũkũreherwo thamaki extra tondũ Raila nĩ agĩire na handshake, na gũtirĩ mũndũ gũkũ Gatũndũ ũgũthiĩ areherwo cabaci atĩ tondũ mũgathe Uhuru niwe president. No kwĩhenia twĩhenagia. Nataka niwachie hapo, lakini mũkĩnjohere akohe mũno ndakinya ndiĩrega kwaria kamero-inĩ, kwoguo no ngorwo na hangover ya gũkorwo itekwaria. Mwathani eke nyũmba ya mũtigaire wega, na kwahingũrwo nĩ tũrĩũka tũgĩcakae twĩ hamwe. Poleni sana na Mungu aweze kuwabariki. Thank you. Asante sana. Wacha nichukue nafasi hii nimwalike naibu wa governor kaunti ya Kiambu, Mheshimiwa Joyce Ngugi naye atoe rambirambi zake na wasalimie kwa maneno mafupi sana. Atungatĩri, our former governor, Women Rep Sabina, Mheshimiwa witũ wa Gatundu South, ndamũgeithia inyuothe. Mũrĩega? Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ. Tũkire ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Wayuni ũrĩa ũmwe witũ tũtigĩte, na niĩ ndĩ ũmwe wa itũra rĩrĩ, no nginya ingĩũkire kũnyitanĩra na family nĩgetha tumagarie Wayuni na tũkĩnyitĩrĩre family. Tuge nĩ tuorĩrwo nĩ mũndũ wa bata. Wayuni nĩ legend itũ na nĩ arĩkia gũthiĩ, na marĩa maingĩ twaigua nĩ atĩ Ngai akweheria mũndũ nĩwe ũrehaga kĩũndũ kĩngĩ akaiyũria gap ĩyo. Ngwenda kwĩra mũtumia wa Wayuni, Ngai ekuona nĩ akũrũgama nawe na ciana ciaku, nĩ arũgamaga na atumia a ndigwa. Aini othe ngũmũria mũnyitĩrĩre mũtumia ũcio na mũtikamũriganĩrwo, mũrũgame nake. Waniĩ ndĩna hinya nĩ ũndũ wa andũ marũgamire nani, koguo tũrũgame na mũtumia ũcio twĩ ithuothe na tũtekwĩyugithia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ mwega. Twĩrwo tũtikauge siasa, na niĩ ndiaragia siasa, nĩ mũĩ ũguo. No ngwenda kuga nĩ hĩndĩ twĩna kĩũndũ tũtarĩ tuona mahinda-inĩ maya kĩa mũrimũ ta ũyũ, na tũtirĩ tuona kĩũndũ tũreheirwo nĩ Ngai, tondũ no tugire nĩwe tũgatuĩka a gwĩkĩra nguo maniũrũ, tũgatuĩka a kũhoya nginya irio, na tũtithiaga mũno. Ndĩrenda kuga atĩa, ũndũ ũyũ no Ngai ũĩ gĩtũmi, na mahinda ta maya Ngai atuonetie kũiganana. Gũtirĩ mũnene na gũtirĩ mũnini, gũtirĩ ũthiaga India kana agathiĩ nakũ, ithuothe tũrĩ aigananu, na nĩ ũndũ wa ũguo Ngai nĩ aratwarĩra atwĩra tũtuĩke a kũiganana, a kwendana, a kũhoyanĩra na kũnyitanĩrĩra. Ti mahinda ma siasa, ti mahinda ma mbara itarĩ na njĩra. Na ngiuga ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa tũngĩhota tũnyitane tũteithie andũ aitũ mabatara-inĩ marĩa menamo, na tũnyitĩrĩre mũnene wa bũrũri, tũmũhe gĩtĩo, tondũ nĩ rĩathana rĩa Ngai mũnene wa bũrũri ũrĩa mũitĩrĩrie maguta aheo gĩtĩo, na tũmũnyitĩrĩre arute wĩra wake. Na ndaigua Gĩthaya auga mũgambo mwega mũno haha, ndahũragwo na nja na ithuĩ tũkahũra mũciĩ, mwana mũciare ndateagwo. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Asante sana kwa nafasi hii, wacha nimwalike. Guitar, check. Drums, check. Haringaringa, check. 5, 4, 3, 2, 1. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũrakũrehera Kĩgoco Live Band Explosion. Legendary Martin wa Janet agĩtongoria mbũtũ ya kũgoca watheru. Live Band Gospel TV experience like no other. Nĩ Jumaa kwanjia thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ, Kiumia thaa 7 nginya thaa 9. Kĩgoco Live Band Explosion kũhetũkĩra Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ĩgĩtongorio nĩ Legendary Martin wa Janet. Tũikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu. Kuma rĩrĩa homa ya korona yaingĩrire Kenya, nĩ kũrĩ makinya matacũkĩtio ma gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ ndũgathereme. Kamĩtĩ ya National Emergency Response manyitanĩire na Ministry ya Health na thirikari cia county nĩ moire ikinya rĩa kũhuhĩra ndawa ya kũhũrana na COVID-19 barabara-inĩ na kũndũ guothe kwa mũingĩ mathaa-inĩ ma curfew. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩkĩra watho atĩ mũndũ wothe ũraingĩra Kenya kuma nja ya bũrũri no nginya ehingĩre thikũ iria ekwĩrwo. Ministry ĩkĩongerera ũhoti wa ũrigitani wa thibitarĩ cia private na cia mũingĩ nĩgetha ikahota gũteithia arwaru matanatwarwo keheri-inĩ. Thirikari ĩgĩtigĩrĩra ĩna ũhoti mũiganu wa kũrora arĩa marerĩkana nĩ macamanĩtie na arwaru a coronavirus, na makĩria Ministry ya Health nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũmenyithia o hĩndĩ ndeto cieyumĩria ciĩgiĩ COVID-19 na oho gũtara andũ kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tũnine gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Kenyans are picking up great brands for a few shillings. The Yamaha Crux Rev B retails for 104,000 shillings, but you can get it for a fraction of that by making the lowest unique bid for it today. Tell me what you think the successful low bid will be. Half price? Lower. 10,000? Lower. 1,000? Lower. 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 Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter the word bike, then followed by your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Kĩranyita thĩ yothe, no twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũkũnyitana atĩa, tutafanya vipi, kwa sababu corona iko hapa, na swali ni which lessons are we learning as Kenyans? Lazima tuache kufanya vitu kama kawaida na tuchange mienendo yetu vile tunakaa. Tukiwa tunashirikiana pamoja, tujenge nchi ya Kenya pamoja. Kwa familia, poleni sana, Wayune, uende salama, for sure we will miss you. Lakini kwa familia we'll pray for you. Just remember that God is there for you. Mungu awabariki sana na nimeshukuru. Poleni kwa rafiki yangu Jimmy Wayune kwa mathayo. Tukuga atiriri, ũhoro wanakinya hau kwendo kũgwa moko-inĩ maku, we ũtuaga mũndũ mũthingu torĩa nĩ ũĩ merirĩria makwa, nĩ gũgũkenia na mwĩrĩ ũyũ, ngũtungatĩre na ũigũyũ wakwa wa nyama wa mũira ihohete. O harĩa mũndũ arĩ atungatĩte gũtarĩ rũciũ, tondũ ona ithuĩ mũthenya witũ no ũrĩkinya. Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana. Wega mũno. Kabla niite bwana county commissioner wetu na ndio pia tusomee ujumbe kutoka kwa rais wetu. Kwanza tuko na speaker wa zamani wa hapa Kiambu, Bwana Gathii, salimia tu watu kwa mkono. Na kũrĩ andũ arĩa moĩ mathikagĩrĩria nginya radio, nĩ ũiguaga mũndũ anagwetwo mũno nyĩmbo-inĩ etagwo Kĩũyũra wa Mũrera, na ndarĩ nyama nyingĩ haha ũguo. Asante sana. Niĩ ndikwenda kuuga maũndũ maingĩ. Ngwenda wa mbere nĩ ũndũ wa family na arata a Jimmy Wayuni, nĩ ndĩramenya ũrĩa mũhutĩtio. Na gĩkorwo he handũ korona ĩno yatũhutia nĩ tondũ mũtinahota gũcakaya Wayuni ũrĩa mũngĩrora. Nĩ ndĩramuona na ira twarĩ kũrĩa mũciĩ, nĩ ndĩramuona mũtinahota gũcakaya Wayuni ũrĩa mũngĩendire. Na ngwenda gũ support Eva Maina atĩ ũhoro wothe wathira tũgoka haha kĩharo gĩtagwo gĩa kĩa Mwangi tũine kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa Jimmy Wayuni. Nĩ ngũririkana ndĩ thukuru, ndĩ high school, ndĩ form 3, rĩrĩa Wayuni arutire rwĩmbo Wayuni nĩ wehenagia mena gacungwa. Niĩ ndagũrire thani ĩyo no ndiarĩ na kĩnanda. Kĩnanda kĩarĩ kĩa mũndũ etagwo Cinda wa mũrĩmo ũngĩ wa naharĩa ũguo, no ndendete rwĩmbo rũu rwa Wayuni. Ndagũrire thani no kĩnanda ndiarĩ. Na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ aini aingĩ gũkũ gwitũ Gatũndũ, ona Sofinga matiaciarĩtwo hĩndĩ ĩyo. Na Ben Githae, Ben Githae arĩ mĩaka 2 thutha wakwa twĩ kũrĩa thukuru. Na mũthuri wĩ haha no no nginya ndĩmwĩre arũgame tondũ nĩ mũkũnjendekera hanini tondũ mũthuri ũyũ nowe twarĩ mũini gũkũ etagwo Diki Mũnyonyi. Nĩ mwarikana ũrũrũ mwana tiga kũrĩra. No ũyũ nĩwe wainire ũhiki-inĩ wa president witũ. Mũthuri ũyũ etagwo Diki Mũnyonyi wa kũrĩa gũkũ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. No rĩu rĩ mũgambo ũgĩthiĩ ũkĩũra. Ha? Eh? Na nyambere harĩa. Eh? Amba tiga Diki nĩ ũgwĩtwo nĩ ũgwĩtwo nĩ Ngaru ya Junior twarĩkia. No aya no twari. Ona ũngĩerire andũ hĩndĩ ĩyo atĩ nĩ wa Kĩamwangi tũragio Kĩamwangi roko cigana. Ĩ tondũ aini othe makĩrĩa Mũrang'a. Rĩu meciragia atĩ nginya wa Yuni nĩ wa Mũrang'a. Koguo nĩ ndĩramenya mũrĩ ahutie na mũtikamake tondũ nĩ ndĩramenya tũrarĩ harĩa ha Salim Junior kũrĩa Thubukia, tũgĩthiĩ kũrĩa kwa mũrĩmi wa Kahabu kũrĩa Kĩrĩnyaga, tũgĩthiĩ kũrĩa kwa Mother and Son mĩaka ta 5 tu ti makĩria, tũgĩthiĩ gwa Kamaru, tũrathiĩ kwa ithe wa Cikũ John Demethiũ, na rĩu twĩ haha wa Yuni. No niĩ ngwenda kuga ũguo kĩgia iga ona ithuĩ ateti no tũrakua mũtikamake, koguo tũratũra no ũguo haha hapa kwa hapa. Koguo mũtikone tarĩ o inyuĩ hihi mwĩcirie atĩ Ngai nĩ ariganĩirwo nĩ inyuĩ. Ũguo kĩgia iga nĩ ũguo twĩhe hinya ithuothe. Number 2, niĩ no nyende kwĩra aini arĩa akũrũ me haha kĩgia CDM, acio mũkũrĩtie aini aya angĩ, cokai oho mwĩke ũrĩa Kamaru angĩendire. Na nĩ kaũndũ Kamaru atũraga anjĩraga ũhoro wa aini gũkorwo me organized. Nginya ũmũthĩ aini ti organized. Na nĩ wega ũguo tũraiga atĩ aini macapũtwo, ona inyuĩ aini mũteithiei na gũtuĩka organized. Tondũ nginya ona thirikari ĩngĩruta mbia, ta rĩu ĩrĩgĩte kũruta mbia, yaruta nĩ thĩna. Twĩ mathiko ma Kamaru kũrĩa Mũthithi, president ningĩ akiuga nĩ agwĩtana athĩnjĩre aini. Mũtaratara ũgoka ũkarehe mbara. Na kaũndũ kangĩ gokĩte wa wa maingĩ ũmere kũgayũkanio nĩ ithuĩ ateti aini matige. Ta rĩu magayũkanĩte mĩena 40. Angĩ nĩ ahonoki matindaga harĩa mũrarĩ makĩnyua njohi, mateng'eretie mbia cia aini. Nĩ ũguo kĩu nĩ kĩrĩro. Nĩ ũndũ nĩ ũhoro ũheaga kĩeha mũno kuona aini handũ ha mũrũgame na taranda yanyu. Ithuĩ ona twarũa rĩ, tũkuma haha na Wanjirũ wa Chege na ngavana Kabogo tũkarĩa nyama kana tiguo Sabina? Ĩra aya matige kũgayũkanio nĩ ũndũ witũ aini. Ithuĩ ateti tũrĩ a kĩmera. Ũini wanyu nĩ wa gũtũũra na nĩyo taranda yaku ĩrĩa akũhete. Ĩyo nĩyo nyũmba yaku ya ngoroba, ĩyo nĩyo mbathi yaku, ĩyo nĩyo matatũ yaku. Ũroka kũrũa nĩ ũndũ witũ na ithuĩ twĩna matatũ witũ na kũrĩa kũngĩ. Kwa hivyo tafadhali, ona mũkĩtwĩraga ithuĩ twĩ ta ateti aini mwĩrũgamiei. Ndonaga hĩndĩ ĩngĩ mũgatwĩta, mũgeta Kabogo, mũgeta Waititũ, mũgeta ũndũ ũrĩa ũngĩ, ithuothe tũgoka tũtakwenda kũmenya tofauti citũ. No rĩu ũyũ anga nĩ wang'ang'ia, ũyũ nĩ wang'ang'ia, ũyũ nĩ wang'ang'ia. Tafadhali, mbere itũ no tũrarĩma. We wate yaku nĩ haku. Ndakuga ũguo na angĩkorwo ndaria ũru, tafadhali mũnjohere Sofinga tondũ ndĩ mũrata wanyu inyuothe. Na ka mũrata wa mũndũ nĩwe mũndũ ũrĩa wĩraga andũ hareka atĩa. Koguo njuge ndĩna ma thirikari, madam, ndĩna ma nĩrathire ira kwĩ mũnene wa bũrũri, na ndĩna ma mũnene wa bũrũri nĩarũgamĩte na bamĩrĩ ĩno. Ndĩmũrehera rambirambi oco cia deputy president, nake nĩandũmĩte kwĩ bamĩrĩ, nĩngũthiĩ kuona bamĩrĩ. Koguo tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra bamĩrĩ, na ti ũguo tugaga atĩ tũtikarĩkia bamĩrĩ ĩyo, tũgaikara tũgĩcokagia magũrũ na thutha. Mau mangĩ tũtikwaria, kaba thayũ, kaba muoyo, kaba ũtũũro. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Sasa kwa hayo machache, wacha nimwalike County Commissioner na Wanyanga aweze kutoa rambirambi zake na kutusomea hotuba ya kiongozi wa nchi Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Asante sana mheshimiwa. Familia ya marehemu Jimmy Wayuni ikiongozwa na mkewe, ndugu zake na familia kwa jumla, viongozi ambao wamekuja hapa kumsindikiza marehemu, viongozi wa kanisa ambao wanaongoza sehemu hii na waombolezi kwa jumla, ningependa kusema kwamba leo hata mimi nimetambua kwamba Jimmy Wayuni alikuwa shujaa. Wakati nimefika pale barabarani, hata kufika kwa hii geti yake ilikuwa shida. Kama sio vile amekufa wakati wa corona, watu wale wangehudhuria mazishi haya wangekuwa ni halaiki kubwa zaidi. Today is a sad day. We've lost a hero. Na nataka kujiunga na familia kusema poleni sana. Pili, nakubaliana na Bwana Githae na wenzake kwamba kwa vile anastahili asindikizwe kwa njia ambayo ni njia kubwa. Wakati wa ile memorial service yake tutarudi tena ili tumsindikize vizuri. Vile mheshimiwa amesema, memorial service itaendelea mchana, watu wataimba hadi asubuhi, mtapewa kibali. Lakini wakati huu wa corona ndio sababu tumekaa vile tulivyokaa. Nataka kuhimiza watu wetu. Wakati nimepita pale nje, nimeona vikundi vikubwa vikubwa, mambo ya social distance hakuna, watu hawajaweka mask, vijana wanapiga gumzo. Hatutaki kuja kwa mazishi ya mwenda zake na tutoke tena na shida hapa. Kwa hivyo nawasihi kwa niaba yenu wenyewe na kwa niaba yetu kama serikali na jamii, miongozo ya Wizara ya Afya tufate tafadhali. Having said that, I'll now read message of condolence to the family, relatives, friends of the late James Walter Githinji. This message is from His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. It's with grief and a deep sense of loss that I sent you this message of condolence and encouragement following the death of James Walter Githinji. James Githinji, popularly known as Jimmy Wayuni, was born a musician. Indeed, people began to notice his musical talent early during his high school days. Music was in his blood, as he used his school items as musical instruments just to entertain other students. Despite making it in a formal career, where he rose through the ranks of service to become a senior officer of the Kenya Revenue Authority, Githinji's heart still leaned towards music. It is this passion that led him to venture into his hobby of music immediately after retirement from the public service. His hit song, Airetu Aroiro, Ruiru Girls, which depicts his great talent and refined skill in music, propelled him to fame in the music industry, making him a household icon and a celebrity. His vibrance in Benga music performances wooed his fans as his lyrics spoke volumes of Kenyan lifestyle. Indeed, he generated great vibe, which informed, educated, entertained, and celebrated the Kikuyu culture. James Walter Githinji was an inspiration to many budding musicians, especially those who had the desire to pursue their dreams in the music industry as a career. It is because of his love for music that he never got tired in supporting upcoming musicians to attain their dreams. We will therefore remember James Githinji as a legend who courageously charted a new way of inspiring and encouraging others through local tunes of Benga music. Indeed, James Githinji lived his life well and has left an indelible mark that should be emulated by other talented artists in the country aspiring to nurture their God-given talents. My thoughts and prayers are with you in this hour of sorrow, and I convey my deepest sympathy and heartfelt condolences to the late James Walter Githinji's family, relatives, and friends. Prayers and fond memories are what we have to remember our dearly departed. May the love of God, family, and friends comfort you during this difficult time of mourning. May the Almighty God rest his soul in everlasting peace. Uhuru Kenyatta, CGH, President of the Republic of Kenya. Thank you. Thank you indeed.